Nĩ mũingĩ wa itũra rĩa Mũragaradia kaunti-inĩ ya Kirinyaga ũrĩa ũtũngĩtwo nĩ kĩeha thutha wa mũndũrũme ũmwe wa mĩaka 50 gũkorwo ũragĩtwo na ũrĩa ũrerĩkana kũragwo nĩ mwendwa wake wa tene. Twaigua mbu rĩu tuoka no tũkorire atumia matwĩrire Mwangi nĩ oragwo rĩu tuoka haha nĩro tũkorire mwĩrĩ haha na tũkĩigua rĩ maroranirie wendo nĩ ta wendo ũrarĩ on and off na ũrĩa sheki au ucio niguo moranirie mbara yambĩrĩria rĩ nĩonda twatwero mwana Mwangi nĩ oragwo na mũhiki ora nĩ twacagagerio thigũkũ tondũ ona irio itingĩrĩka nĩ kũmaka kũrĩa tũmakĩte na ndiĩ ndona ũũ niĩ nĩ mũthenya mbere kuona atĩ mũndũ nĩ uma thakame ta ng'ombe nyinainĩte na ngarĩa kimweri wathira tondũ nĩ ndamaka. Na kũringana na andũ a bamĩrĩ ya mũndũrũme oragĩtwo na njĩra ya kũmundwo kahiũ ka ngoro na gũkua thutha wa kĩrĩa aikari maugĩte atĩ macongoranĩire njohi ya mũigana wa ciringi 60. Huyu alikuanga na bill lakini kakuwa ni ile mabishano ya like si ulipe siji whatever, nikasema ilikuanga 60 bob 30 hiyo ndio yenye mfanya akufe hapa. Aikari maugĩte atĩ thutha wa mwĩkũĩrwo gũtabania gĩko gĩkĩ acokire gwĩthara na kũrĩa maabitha a borithi mambĩkĩte mĩhang'o ya gwethana nake. Kuga mbure muthoni nĩ akugaga njũkĩrĩria nake Mwangi rĩ akugaga no munda na kayu ndona thakame ya Mwangi rĩ ni ndora ndathiĩ kuga ndwe na nĩguo megũkĩte no nyita aya ũyũ egũikarĩire gĩtĩ kĩrĩa kĩbara ũyũ nĩ kasini yake egũikarĩire bara ndori mũcai kwathia atĩa ni ndauma nja gwĩka atĩa nyitĩte gĩtũngũrũ na njara ngũkĩra kĩbara nginya thaa ici. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũragaradia kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni Wathuku.